Nĩ mũthako ũgucĩrĩirie makiri ma andũ a kuma kũndũ na kũndũ ũkaigua na gaicũkũrũ gũka kwĩrorera mũthako ũyũ, angĩ gũthaka na gwĩkenia. Mũthako ũyũ ũgĩkũrĩkana ta Mad for Fun na o ta rĩtwa rĩaguo cama waguo nĩ gũtwarithĩria ngari mũtondo-inĩ ũyũ wa ndoro na gũthima na hinya kũmenya ngari na tũkari kũrĩ arĩa menacio. Na tondũ kwĩragwo nũgũ na ikeno ciayo, arĩa matarĩ na ngari cithondeketwo na moko ma andũ magatoboka kuona ngari iria maheirwo nĩ mwene Nyaga na gwĩthambĩra mũtondo-inĩ ũyũ. Aingĩ magĩkenera mũthako ũyũ makiuga ũĩkaine nĩ wa itang'a no gũkũ ndũrathutũkania kĩrathi kĩa mũndũ. Tũragenio nĩ ndoro maĩ maingĩ na kuona andũ aingĩ. So tunasema hii Mad for Fun bado imetusaidia kwa wase wenye wanaweza penda kujibamba na wana do. Nao ahũri biacara makĩoya kamweke gaka gwetha thendi makĩũria mũthako ũyũ ũcokagĩrwo kaingĩ na kaingĩ amu mĩhuko yao nĩ ĩrahũna oro ũũ wega. Mabangagwo maingĩ nĩgetha andũ macokanĩrĩra ũguo rĩ, woka na kaũndũ karĩa ũĩ weka rĩ, ũkona mũtu. Nĩgetha tũhũnie mũingĩ ũyũ ũkĩte gũkũ na nĩ magĩũkĩte marĩ aingĩ biũ na nĩ tũrakenerera kuona organizers a event ĩno mathondekete event ta ĩno kũrehe youth a Kiambu hamwe nĩgetha ona kũgeria kũmonia atĩ youth no marũgame hamwe, biacara ici ciothe ũrona gũkũ nĩ cia youth. Kuona mũthako ũyũ ũratabanio oro mweri nĩ atabania aguo matongoretio nĩ mwambĩrĩria waguo MCA wa Karai Samuel Mũgwanja. Mũingĩ ũyũ ũkoria kĩharo gĩkĩ kĩirigwo nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao gwata ona kũgĩa na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũrĩa mangĩambia kũrĩhaga makĩingĩra ona kwĩyandĩkithia nĩguo ũtuĩke wa kĩguni kũrĩ andũ aingĩ makĩria. Kĩharo gĩkĩ rĩ no kĩirigwo tondũ mbeca icio cia project ĩyo ĩ ithuĩ andũ ta a nduthi ĩ ta macini ũguo tũroka na macini citũ ĩ no tũhote gũ provide. Kĩndũ tũngĩenda tũ improve mũno rĩ nĩ safety. Safety tũngĩona mũndũ wa gũtũ sponsor safety rĩ no tũkene mũno. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩmorĩtie mũthako ũyũ ũkorwo ũkĩandĩkithio na ũnyitanĩri wa thirikari ya kauntĩ ĩno nĩguo mahote kũgĩa na anyiti itemi kana sponsors arĩa marĩteithagĩrĩria arĩa marathaka. He bata guo kũrĩgĩstwo tondũ mũthako guo mwenyewe nĩ ũgĩte cama biũ. Onokorwo nĩ ga sponsor ĩ, ithi ciathũka twakĩona wa gũtũthondekera kana mbeca cia gũgĩkĩra maguta. Nao atwarithia a ngari makiuga thĩna wao ũkoretwo gwĩthema mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene. Maũndũ marĩa tũngĩenda magagĩre nĩ crowd control, ciana ci control nĩ ũndũ wa kũgeria kũgera mbere wa ngari, tondũ nĩ amu ngari ĩ ndoro-inĩ no mũhĩtũkane na kana rĩngĩ ũkore nĩ wakahutia, koguo mwena ũcio wa crowd control nĩ ũkwenda ũrorarorwo mũno. Mũthako ũyũ ũrongoreirio gũkũrana na gũkũria taranda makĩria cia mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na kwandandũra wonjoria kaunti-inĩ ĩno na makĩria matũra marĩa marigicĩirie gũkũ. Nĩ mũthako ũthiĩte na mbere na kũgĩa ngumo kaunti-inĩ ĩno na ũngĩkĩrĩrwo to gũkũria taranda tu amu ona gũkũria wonjoria kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV Rio Nderi Gĩkambura kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.